Kũrĩ na gĩkundi gĩa ateti kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mehotorete gũthararia ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũthondeka icanjama mathibitarĩ-inĩ na kũinyagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũyũ nĩ uge wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina ũrĩa ugĩte ndegũkira rĩngĩ na kũhe ateti kamweke ga kũima mũingĩ kĩhoto gĩa kũheo motungata makinyanĩru. Maraheana karũgano atĩ anagĩra ciana mũciĩ, no rĩrĩa kũronekire ihinda rĩrĩ ti ta kũrahoteka, na ihenya na ihenya maretha ũrĩa megũteng'era thibitarĩ, no matanakinya thibitarĩ nĩ ararĩkirie kũgĩa mwana. Koguo mwana ũcio araciarirwo matakinyĩte thibitarĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ tuonaga hĩndĩ na hĩndĩ. Ndagĩtarĩ Maina augĩte nĩ mũtino ateti kũnyitana gũthararia sekta ĩno ya mwanya nĩguo gũkinyanĩria mĩto yao ya kũhaka thirikari ya Kiambu ndoro. Siasa cirutwo kuma mathibitarĩ-inĩ na irutwo kuma kũrĩ arwaru-inĩ, tondũ kahinda gatarĩ gathiru mũno, ningĩ nĩ tũrarĩ na kĩci ĩngĩ ya mũtumia aka admit-wo thibitarĩ wa Kiambu Hospital, na thĩinĩ wa ithaa rĩmwe thutha wa admit-wo, aihũririo mtandao-inĩ, social media, makiuga ũrĩa mũtumia ũcio aikarĩte thibitarĩ thikũ 5, ena mwana ũkuĩrĩire nda. Mũgarũ na thenema iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ndagĩtarĩ Maina ahinyĩrĩirie mathibitarĩ mothe nĩ mehandĩte na motungata makinyanĩru nĩ maraheanwo, ona thengia amwe a ndagĩtarĩ gũkorwo maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia gũcererwo kwa mĩcara, rĩera rĩũru mathibitarĩ-inĩ hamwe na maũndũ mangĩ. Thibitarĩ maitũ ma Kiambu atĩ kwĩna mũgomo na matiraruta wĩra, na nĩ ndĩrenda gũtheria njuge mandagĩtarĩ aitũ othe nĩ mararuta wĩra, no harĩ gakundi kanini ka mandagĩtarĩ anini arĩa meĩtaga union matigire wĩra makĩaga kũroka wĩra, na nĩ tuoete ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũtigĩrĩra nĩ twama replace. Kuna mtu alinichukua video na hata sikumuona na simjui ni nani. Ananiweka kwa mitandao, ana divert namba yangu kwake, ananikulia kwa jina ya mtoto wangu. Aondoe hizo vitu kwa sababu hiyo sio njia mzuri. Nĩorĩtie ateti gũtiga gũtua sekta ĩno itharaita rĩa kwĩmathĩra ngumo no manyitanĩre na thirikari ihinda rĩrĩ gũkinyĩria Wanjikũ motungata makinyanĩru. Nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ a kũruta wĩra ũcio nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ũrigitani thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ mothe ma Kiambu nĩ ũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire, noguo nĩguo kũrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.